Goko ni kwa Kikuyu podcast. Team ya Rigathi wa Gachagua hena information marichete na information hiyo nigwenda tumirore na inyuĩ. Itano kau ndiũĩ kana mwĩnĩkĩ team ya Ruto Farouk Kibet marakarĩte ũũ. Now these people matiretĩkia atĩ kura cia Mount Kenya cigathi ireba-inĩ rĩmwe na ti ireba-inĩ rĩao. Ũngĩririkana gĩthurano kĩa mwaka wa 22 Ruto only like 7.3 million votes hau if I'm not wrong. Na he vote icio 7 million only 47% o cia kura iria Ruto only ciumĩte Mount Kenya region. And for your information hena kura milioni ĩmwe cianengeretwo Baba kuma Mount Kenya region. Koguo cingĩingĩrĩte ikabu-inĩ rĩa mũndũ gwĩtwo Ruto milioni ĩmwe cigĩe more than 50% iria Ruto angĩonire kuma Mount Kenya. So they can't believe that. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũratũma marakare, Mount Kenya region mwaka wa 2027 ũngĩrora enter Mount Kenya region voter turnout ĩgakorwo igũrũ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region than any other area. Mount Kenya region nĩ makaumĩra na njĩra nene mũno kwĩruta marakara na mũndũ ũyũ. So they know the registered voters are in Mount Kenya region. I call maybe ni 8 million registered voters, more than 6 million ni makako maumĩrĩte gũthiĩ gũvote. Kana 5.5 6 million hau. So they can't believe it ati wiki wa kura na ũrĩa andũ Mount Kenya mathiaga gũvote na ũtereru mwaka wa 27 voter turnout Mount Kenya igakorwo igũrũ mũno. They can't believe it. Ũtereru kũndũ ta Nyanza voter turnout igakorwo hivi. Now wakiri Ndegwa Njirũ augĩte atĩrĩrĩ na nĩ mokĩte rĩu makarĩka information ati rĩu hati ati nĩkĩ kana kĩ nĩ maugĩte presidential candidate nĩ Kalonzo Musyoka. Wakiri Ndegwa Njirũ araugĩte o fellow Kenyans, prepare ye the way for a Kalonzo presidency. Fellow Kenyans, prepare ye the way for a Kalonzo presidency, meaning timu ĩno ya Rigathi wa Gachagua ikanyita mbaru mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka. And for your information, ikononie mathiko ma Raila Odinga gũkũ Nyayo Stadium. Kalonzo akinya nĩ tuonire Uhuru okĩra gĩtĩ-inĩ kĩrĩa arĩ agĩthiĩ akĩgeithia Kalonzo na makĩaranĩria. So I think from my point of view no one ona Uhunyi akĩnyita mbaru Kalonzo. Kwĩna ũteke mũnene mũno Matiang'i ũrĩa ena kĩama kĩa Jubilee agoka thutha wa Kalonzo, tondũ Kalonzo niye ena influence, niye aronekana rĩu niye ena kĩnyamũ gĩkĩ kana niye aronekana takoya gĩturwa. Toro ũguo tu andũ aya mararakara nĩ tondũ Kalonzo nake ena influence nene mũno, especially ikamba-inĩ. Kalonzo ena voter turnout ena andũ ake ta milioni 3. Ũgĩthiĩ kũndũ ta Mombasa Kalonzo ena influence still. Wathiĩ kũrĩa Nyanza kwa Raila Odinga Uhuru ena influence na Kalonzo still no agakorwo na influence. Ũngĩrora andũ arĩa matendwo thĩinĩ wa ODM akina Sifuna, Babu Owino mena influence na kwĩna ũhoteku mũno manaingatwo kũu makaingĩra thĩinĩ wa team ĩno. Nĩkĩo marageria gũtambia ũhoro wa tribal card ĩgetha atĩ timu ĩno ya angĩkorwo nĩ United Opposition mananyita gwĩkwo nĩ Kalonzo mbaru atĩ manageria gũthiĩ na kũrĩa matikanetĩkĩrwo atĩ tondũ hena Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa United Opposition. Iyo nĩyo kadi ĩrĩa marageria gũtwarithia. Hena post ningĩ ya Ndegwa Njirũ ndĩmĩonire na post ĩno nĩ ngucĩrĩirie mũno. Ndegwa Njirũ augĩte o, and for your information, nĩndiũ nĩkĩ mũndũ gwĩtwo Farouk Kibet aita akenya roho chafu. Na ithuĩ roho chafu no ithuĩ twaheire Ruto kura tũkĩmenyaga ũyũ ti witũ. Nĩkĩ Farouk Kibet aita Agĩkũyũ roho chafu, yet we voted for their own son mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Nĩkĩ? Now mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Njirũ augĩte o, sisi watu wa roho chafu ndio tulichagua huyu Kasongo, na vilevile sisi wa roho chafu
tukishirikiana na wenzetu ndio tutamng'oa mamlakani. Ama namna gani watu wa roho chafu? Salala. Ama namna gani watu wa roho chafu? Si huyu Kasongo tutamng'oa? Si huyu Kasongo tumng'oe? Si tutamfanya one term? Si ni one term? Si Kasongo ni one term? Si ataenda one term? Oyo ni Ndegwa Ijiro. And for your information, it's true. Na hivyo twathurire mundu witwo Kasongo. Na hivyo twamwaire kura citu. Tukiumira tukiaga guthikiriria Uhuru. Tukimwe kura. As we speak, Agikuyu ni amonirie ndena bata nao. Akimeheria. Andu aria mamwikirie giti-ini kiu no makamuruta. Na hau riu niho hena thina uria munene piu. Na hau niho haratuma aigue ruo ruria ruingi muno thiini wa ngoro yake. Remember ore ndamwira, ungirora thiini wa region icio ingi, especially region iria Matigo arategemeire cia Raila, kwina andu aingi muno mathiaga gwikia kura ni tondu Raila e thiini wa ballot. Na kwina andu aingi muno aici ona ukigwa magithikiriria kama Raila yuko kwa ballot tutigathi go vote. That's how things are. So na angikora Raila ndariho, Matigo arategemeana, voter turnout itakuwa chini sana. Remember Akenya regi already ni marakarite ni. So hapa liwe liwalo, mambo itamwendea no vibaya. Liwe liwalo, haha gutiri undu akahota. Liwe liwalo ona magerie kwiyongera kura uria muri wito Oscar Sudi ugite, haha ti huthu. Siri ni numbers na siri ni voter turnout. Toro uguo tu. Social media nega prep role nene muno thiini wa ithurano cia mwaka wa 2027. So the thing is, namba imwe, team ino unit opposition okanditire makarugamia no ngina maka make sure magakona na agents akuigana, tondu ithurano kwiko na kumanipulate ithurano simani wanaweza manipulate haria thiini wa polling station, because kuringana katiba ithurano iria kuria ciatangathwo haria polling station nicio final kama ira form 34A itumitwo, no ngina mangikona agents akuigana, na agents acio cigitangathwo uguo makahura mbica magatuma thiini wa social media, because we need to know each and every police station uria kwa votwo na uria gwaikara. So lazima social media ita play part kubwa na role kubwa sana. So they must have agents wa kutosha. Lazima wakuwe na watu pale kwa polling station. Lazima watu wachukue picha hiyo from 34A before it's being transmitted electronically kwa IEBC. Yeah, they took it from 34B. So if from 34 is very important, area mahali polling station. So they must make sure they have agents wa kutosha, social media ziwe active. Hapo ndipo Gen Z watafanya mambo yao. Na kwena thaici mona bill iria ciatabio mitambo-ini hau hingwo ni njui kwena page nyingi cikagwithio, but still you must make sure your time we are active kwa media, social media. Ila social media ita play part kubwa sana your time. They will expect and see, but all you know, he must go. Hiyo ndio iko huko. Niko podcast maoni manyu niko inyuma na hata. Thank you. Gawa Martine amarathime. Thank you guys. God bless you.